Thutha wa matawa marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu gũthũkangio, rĩu mĩhang'o nĩ ĩtanyĩtwo gũcokereria o ta mũtugo icigo-inĩ cia Juja thutha wa mũnyoteri wa gĩturwa kĩa ũgavana Patrick Wainaina kana wa Njangũ kwambĩrĩria mũtaratara wa gwĩkĩra matawa werũ. Kũrĩ aikari a Kimbo, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa ũgacĩru biacara-inĩ, kuona aingĩ ao nĩ matiranire mĩrango thutha wa kũhobanĩrio nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Tũrakena nĩ ũndũ wa tawa gũkorwo ũgĩũka gũkũ tondũ andũ aingĩ nĩ marĩhagwo nĩ mbathi nginya ona thaa thita cia ũtukũ, na rĩu nĩ tuonaga kũrĩ andũ makoragwo me gũkũ na nĩ metigagĩra gũkorwo magĩkinya thaa thita icio nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna nduma. Ta rĩu tawa ũkoragwo harĩa ũkoragwo wĩ mũhoru, no rĩu tũrĩhingaga wĩra late hours. Okorwo ũrahinga thaa igĩrĩ ũkĩhinge thaa inya at least ũkĩone kĩndũ kĩnini mathaa macio ma ũtukũ. Akĩarĩra mũtaratara ũyũ, mũteti Wainaina wa Njangũ na mũteithia wake Ann Nyokabi kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Kiambu augĩte marĩ na mũbango wa kũgathĩka matawa 20,000 kaunti-inĩ ĩno, akiuga rĩtana rĩake nĩ kuonia aikari a Kiambu gũtega no ti kũmahe harĩrĩrie. Kuona Kiambu ĩrĩa ĩna kĩndũ twĩtaga 24 hour economy, nĩguo mũndũ wothe o harĩa arĩ agakorwo akĩruta biacara yake o mathaa marĩa ekwenda na akebanga. Ithuĩ tũrũgamĩte na kĩama gĩtagwo independent. Independent nĩ kuga atĩrĩrĩ, Wanjikũ nĩwe mũnene witũ, nĩwe boss itũ. Ũgitĩri icigo-inĩ ici ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga wa mĩaramano kĩbiacara ona mĩikarĩre, no rĩu mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kũhũra njeki mĩhang'o ya maabithaa a ũgitĩri. Kũrĩa Thika nĩ mũramenya nĩ twĩkĩrĩte matawa makĩria ma 2000 na rĩu tũrenda gũthiĩ na mũbango ũcio na mbere. O sub county o sub county twĩna mũbango wa gwĩkĩra matawa 2000, nĩguo tũkĩrĩkia tũgũkorwo twĩkĩrĩte matawa makĩria ma 20,000 thĩinĩ wa Kiambu County. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u.